na thitima Eure hena mundu ra ngania muno ati dikari cia kamurati na muno ne akurakara ne murugi kana munyui. I think ne user. Fair enough. Atiriri ni ati kanyamo karia mundu o karia ngigua gakinyotora ngoro yake ri ni etikiritio gukahuthira angikone getikiriku kiwatho kana tiguo hau ni no njuge ni ahuthire uria mageka na kuthutha wake kuhuthira ni ndio no one hu riu ndagitari haha hana twatinda nake nyaraingiririo kirathi ne wa Ndaro umenya wa Ndaro tukirwa nake horo igikuha ireba no ngikira wa Zakari wa Ndaro o kiambia arutwo kireba twambe tuone kiugo gake kihana atia tondu akwata akijambia ati kiugo giakwa ati kingiohwo kireba ati kihana KICC kana mundu atagwo Murugami no udamara joke nyone do no ko kiugo kia wa Ndaro kiruhia ndamoya ningenda kuona kiugo gakwa kihana riu anjirie ati nigo ndagitari atuike ndagitari enough tukohwo rimwe kireba muri tayari hakwa mwene ndirona mundu wahete kireba ingitukia kugo ndikwamba kuoho no ndagitari ko ni akwenda ni hake ndagitari kitu kia jeka karibu sana. Asante sana. Icio ciuma riri getago kamugio ate kamugio ni riri ni agachavaji gathambagia rugio niguo chavaci kari ura kwagirire niguo karibu sana. Asante sana kuma kuona na rucine kimure. Yes na tugutidio wega rwa kanombura na thayo muingi. Okay gita kireba ri ndiyo ndiye ndeciria tamaka ndiye ndeciria ati ndagitari muthomu nikiraga macicio tonginya ndagitari na macicio ti muthomu sa iyo ni riri iyo ni myth icio ni sitha gwatia ni myth no mawitikio tonginya kona macicio. Yes Daude tutanatonya njugunari reke kumenyithia kaundu ni ndakwirire nigugutua kindu ni ndakorari na PS muthurucio wa Energy na ofisi ya Deputy President na mubunge wakwa kuria mwana wa Kieni ndimutaga mubunge wa Mami riu githikiririe wandu magithura andu mamanyaga uria mareka yes good Alex good Rushuri the Deputy President of the Republic of Kenya Muthuriti Professor Kithure Kindiki nyurathikiriria hau ni muno totho mwana muno nyina uria munini njiraga ni agatuika kindu no ndionaga tangituika no riu ni agituike riu igikone kura DP ri no ngere kuri muranya so muthenya wa rucio ri Professor Kithure Kindiki the Deputy President nagachara gicigo ya Kieni kuria kurugamana na mubunge Njoroge Wainaina kana Cieni na no kuo PS Muthuriti Alex Wachira PS wa Energy Unit ugithii kwa Mami ri he barabara yumite Endarasha igathii Watuka ni rako koguo Deputy President agathii kumiruguria tondu yakitwo gwira gukindu 7 kilometers thaici kuma Endarasha wahituka tu Endarasha High School hani barabara ni yakitwo no ni kwina barabara inene muno kuma hau Endarasha gucoka nginya Hakanyagia tondu yakirwo road 2000 ihuire marima tondu yakoragwo na ngurumara no ngurumara riu ndikihuire marima andu marugo na munywo arami ikirwo kindu getagwo tiri kana maramu Deputy President agakinya ku kindu tha nuthu kumwena na negacoka kwariria andu kuria Watuka kwa muthuri tagwo Jamba
Kwarĩkia hau rĩ nĩagoka ku-inspect the last mile projects thĩinĩ wa Mount Kenya, itũra rĩtagwo Tagwa, Kĩmahũrĩ, Warazojet, Kĩmahũrĩ Road. No akarora kũu ĩrĩa barabara yo kũretwĩka contractors on site. He kaũndũ agacoka eke. Ririkana kũrĩa mwena wa hakuhĩ na Rumoro-rĩ, ndageria gwetha na Rumoro-rĩ, kwĩna project ya last mile ndagathiĩ kũmĩrugũria. Last mile connectivity ya thitima nĩguo ngũrĩkĩrie ndigakũige-rĩ Kenya pia good. Last mile coverage thĩinĩ wa counties ciothe-rĩ ĩratwĩka home stretch ĩbatiĩ gũkinya 100% connectivity by the year 2030. Neno nĩ ndũmĩrĩri kuma kũrĩ rĩu na OPS kũhĩtũkĩra rungu rwa Deputy President, makauga atĩrĩrĩ, that heads of state summit in Dar es Salaam kũrĩa bũrũri wa Tanzania, where African governments committed to connect 300 million people by 2030. Hadasia in Mount Kenya alone, tuna projects to be implemented, among them 8.1 billion shillings, connecting 112,571 households. Rĩu ici nĩcio project imwe ĩrĩa Professor Mũthuri Kithure Kindiki agakorwo akĩrugũria harĩ ũhoro wĩgiĩ thitima. Koguo ndakiuga no wega, na tondũ ndigakĩaga kũrĩa Rware-rĩ, ngĩthiĩ kũgeithia maitũ-rĩ, ngĩaka mũkwa nĩngamwĩra he mwanake tũkoragwo nako wĩtagwo Njũgũ na Wairũ. Akaigua twĩtĩkĩrĩke no tũrĩkĩmwĩta Inoro. No tũrĩmwĩta. Rĩu nĩtũikinyĩte hau. One hũ. Ĩni. Tũkĩnyita ũgeni ndagĩtarĩ, na ndagĩtarĩ by the way tũkĩhingũra-rĩ, he mũndũ anjũria atĩrĩrĩ, kamũta rĩu ta nĩ ndĩ njoka na nĩ atĩa ingĩgũkararia-rĩ, nĩ kũrĩ ndawa ũngĩhe ko njoka ciĩmuoyo cikiume ciĩmuoyo? Gũkũringana ũrĩaga kĩ, ti nomo mũndũ gũkorwo na njoka. Njoka nĩ parasite, na so gũkorwo parasite nĩ kuga ti part ya your system. So you know, ideally ndikuga nĩ ũrĩ, no nĩ wega gũkĩdiwom tondũ tũkwaga kũgũtwo mũrata wako mũndũ mũgima wothe ndiragwa nĩ arĩ njoka. Gũtirĩ njoka, nĩ misconception kana hihi gũkĩaga kĩrĩa, tondũ maugaga njoka tondũ meciragia nĩ ihũthĩkaga na digestion, but kĩrĩa inegene rĩa nda rĩgĩkorwo ti njoka ikorwo ikĩnegena nĩ nyamũ, nĩ gastric motility, nĩ digestive system ikoragwo ĩkĩgucia irio irie mbere, which is okay and it's normal, no rĩngĩ rĩgĩkorwo rĩ inene mũno nĩ rĩkĩendaga rĩgĩthira rũrĩo nĩkĩ tatwĩra tũrĩ ndagĩtarĩ na nĩ njũĩ Njũgũ na nĩakũrũmĩrĩra mwĩciria ũcio. Rĩrĩa tuma na ndagĩtarĩ kũrĩa thĩinĩ wa Kĩmorere, nĩ mũtũmakirie mũno ũhoro wĩgiĩ ciana kũrwara mĩrimũ ya ENT ĩngĩrehe hathara kũrĩ ngoro na ciĩga ingĩ. Nĩguo tuweza marĩa mĩario twarithia thĩinĩ wa Kĩmorere, especially harĩ ciana nini kwanjia kũrwaraga ngai, gũkoragwo ciĩna cihikanĩte. Thĩna wa mũnene mũno effects iria ikoragwo nĩ thĩna wa ngoro, nĩ irwara thĩna wa ngoro tondũ nĩ ũndũ wa kũhingana kũu nĩ ikosaga kĩndũ gĩtagwo pressure ya mahũri, pulmonary hypertension. Na pulmonary hypertension nĩ ikosaga mwena wa right wa ngoro ũrĩa ũrutaga pressure thakame kuma ngoro-inĩ ĩgatwara mahũri-inĩ, ĩgatũma mwena ũcio ũkorwo rĩngĩ ũkĩfail. So nĩ wega mũno especially ciana ici ng'orotaga, ciana ici irahingamania, ciana ici iraraga ikĩongo ũrĩrĩ nĩ ũrĩa ihingĩkire gũkorwo na obstructive sleep apnea, cione ndagĩtarĩ acio ENT marorwo kana hihi nĩ mekũrutwo ngai. Ona ciana ici ikoragwo na recurrent ngai ici ciĩtagwo tonsillitis, nĩ wega gũcirora na nĩ wega ithiĩ irutwo angĩkorwo nĩ iragĩa na infection one after the other, tondũ mwĩrĩ nĩ ũkiriĩtaga nyamũ twĩtaga antibodies, ũgathiĩ ũkanjia gũkorwo igĩthũkia ngoro na mwana ũcio ũkaigua nĩ arwara kĩndũ gĩtagwo rheumatic heart disease.
Ukaigua mwana ucio agikura ni araniri ku replace valve cia ngoro tondu ni agire na kindu gigwitwo valvular disease ni undu wa infections icio. So ni wega muno gukorwo mwana akirorwo na muno angikorwo mwana ni aragia na infections akorwo on a road aratumwo kuri specialist. Okay. Jogona. Giathene giaku. Oneho riu ndagitari tutirigaine na ni uhoro munene hindi ciothe gukuona ndwamenya ni tukenaga na tugacokia ngatho. Thank you. Riu ri twatiganĩire atiriri ona tutanaingira urikuine wa ndereti tukambaga kuririkania muthikiriria tena by the way tungihiti uguo turanwo ha niho rituruta twambiririe hau Yes, nyambe ngeithie muthikiriria na mutiroreri haria hothe ngikorwo na muno especially tondu ni matunga na ni tui tiga nio tutingire haha. Right. Ni thibitari itu itagwo St Peter and Anne Medical Center ni tukoragwo Rwaka na mundu ni tukoragwo Facebook St Peter and Anne Medical Center na mundu ungitwenda namba itu ya thimu ikoragwo 0722 150 620 0722 150 620. Ni horo munene ndagitari riu karibu sana tuingire thiini wa ndini uyu na thiini wa ndereti ino ri umuthi ni tutanyite gucokia ciuria nyingi muno cia muthikiriria na ni turakuria tu ciuria imwe no wigue ta turoria na njira ria tario no turagia kuringana na uge wa witu ithu ni njirega gukuhiria ngakwira atiriri ni nyambitie gwitagwo ndagitari ona kuria matura-ini no ningi nundu wa kindu gigwitwo practice iria yagiriire ri ngoiga atiriri ona kaba mukenjete PA hau hatikiri haraya muno nona ningi ri ni nyonete andu magituika rather concerned ni tondu wa riri kurerwo atiriri na ni muciari umwe aranjiraga uguo muthenya ungi aranjira atiriri matina o manini kuma mundu kuaguruka ri nionekaga ta kenagirira ta kungwagira ari itindo-ini cia kindu gigwitwo muguka wanyita akoneka atiriri mundu uyu atanahutia the extremes cia kuguruka ri ni arenda muno kuria muguka mundu muguruku mungitungana nake barabara ri no umwe akiria muguka gukora ni atiriri what is with cat iria twaranaga ringi na ringi na thina wa meciria thina wa meciria ni wohaino na njira imwe na muhuthire wa indo ta icio gutire mundu nomo ungikorwa akihuthira dawa yothe either ni njohi either ni muguka either ni fagi either ni ki no gutire mundu just in their normal mind ungianjia gukorwa akihuthira dawa na so kiria tungika no ukorirwo tuge ti muguka ucio guo mwenyewe urakos thina ucio no mundu most likely uranjia gukorwo akihuthira any form of drug ni most likely ni agukorwo ringi na tumathina twake twa meciria so mundu angianjia kugia na tumathina twa meciria ri ithui ni undu wa kwaga umenyi ugikuyu-ini twiciragia mundu ina thina wa meciria no mundu muguruku ni kuri andu matararia ni kuri andu mara function ni kuri andu ona riu tareke ngwire ungienda kumenya kuria magurukire ni bai-ini na njohi-ini to njohi ni iri kindu twitaga escapism na escapism ni kuga ni ku andu aria marwara mirimu ya meciria mathiaga kwihitha makanyua mariganirwo na niguo numb their feelings so koguo ndungiuga ni andu othe marahuthira muguka kana cat so what we say na kira tuga ni ati gutire kindu kia gata family kumenya mundu riria arajia kura reri kana riria arajia kura njira na what we normally say ni ati ni agirirwo ni gukorwo akiaririo na agithie kuonwo tene tondu murimu wa meciria hia no ta cancer ni uri stages na andu ori uranyitwo late into the stage niguo mundu akanjigia gukorwo na thina na niguo ari hinya guthondekana kana guthondekeka so we say most likely kiria tureka ni ati
turamona late in the stage na ungikona mundu urajia riu gukihiana te kubuia kana mundu te gutaranio ri ti muguka no urakire by the way tondu ukienja kurwara murimu wa meciria mundu ni atendaga ku lose hope and in the process ya ku lose the power ya ku reason na ku lose hope ri niho marwaga into drugs okay ndaigua ta cokia wega ntukuya ciuria nyingi uria ngukwirite yes cia kuma kuri muthikiriria na niguo tuciaruke ri muriega ta njuria ndagitari atiriri kana thina wa kiriganiro ni murimu 1 na 2 ni uri kihonia very good reke twambe tuga thina wa kiriganiro ri na kuriganirwo ni nomo hakiri citu niguo itigatuike clogged na maundu ni cianjagia kuriganirwo maundu mamwe na so hakiri ri uhoro wa atiriri undu ucio ni urikitie kuriganira ri ni hakiri ikoragwo ikieheria intentionally ni tondu mundu ndombitwo akue maundu mothe ona ndungihota na ona ndungihota na actually kiria wikaga ni atiriri ungikohe maundu ringi matauma important ri kaingi hakiri cioyaga ikamaiga haria temporary failo no idelete anytime na it is through gukoma iteaga failo icio imwe tondu bata wa gukoma na especially hakiri ri ni gutheria na ku replenish cells icio cia hakiri however mundu angianjia gukorwo ni ahituka normal process ya kuriganirwo ri ni athia nyamu twitaga cognitive impairment ni kuga ndari na dementia no ni arathii ukona ai kang'ania gutukanirwo ona agathii ukamurora ukona ndariganirwo no ni ararega gutheria wega then akinya the next stage akoragwo nayo ri riu ni ria riu tungiganjia kwari horo wa dementia na dementia ni murimu uria ukaga ati mundu akajia gukorwo agite kiriganiro na muno anjagia gute the short term memory haria kuigite safi kana ni arire kana ni ahoririe ni ahingire nyumba kana ni ahoririe gas kana riko kana ni atigire iria riko na the reason tondu failo icio kana ni akamire wona anjia kuriganirwo ri onoga ni ateire mbeca na ni hinya mugikuyu gugite mbeca ni undu kwa we serious wona anjia gute ici short term memory ri na mukiaria nake ni ekota kuririkana tene ni egukuhe ng'ano cia tene muno then twanjagia tukamba kumenya ni kigi kiaranjia kugia na kiriganiro to kiriganiro gigukinya hau ri ni murimu na ni ugwati tondu murwaru ucio ni ekwenda kuonwo tene tugaga always na twiraga andu itu ni ikoragwo ci mithemba itatu kana ya kuriganirwo kana dementia na ria most common ira tuonaga 2/3 of that ni atwitaga Alzheimer dementia neno yegaga mundu ucio at least akorwo akinyitie miaka 65 akorwo ni akinyitie 65 ri kaingi ni ukorwo na family history ni kuri na andu makoragwo na thina ucio akiriganirwo family-ini aya na especially andu aya manjagia slowly kahora gute short term memory mathiite matete memory othe na the more muramwirorera mundu ucio niguo progressaga haya ni kuri iria cikoragwo ati ni temporofrontal dementia ri ni andu anini na muno reke ngwire gutire kindu ki poor prognosis kana githiaga uru ta mundu ukinyitie miaka 50 akianjia kugia dementia ni progressaga narua muno so ni kuri ingi twitaga rude dementia associated na andu aria makoragwo na murimu witagwo Parkinson to ni demyelination ni ta ogirora na neurons kana neurons ri ikarohiana waya ya thitima so in this condition cianjagia gutete covering ya waya so ikajia ku lose the activity na so dementia ikajia guka ni kuri iria gita vascular dementia neno kaingi ni andu arona makinywa njohi ni andu makorwo na mirimu ya sukari mirimu wa pressure mirimu ya kunywa thigara na maundu ta macio tondu ni thakame iria thia hakiri-ini kuagwo ni mikiha na ni guthukia marathukia mikiha iyo so makadeprivate kana makanjia kuma hakiri ciao oxygen na nutrients iria glucose yagirwo ni gukorwo igithie eventually makarwara characteristic eno ri ni ati andu aya ri ithiaga ikagira ikahana tari mundu uraharuruka stairs ithukaga ga stabilize gathuke ga stabilize gathuka kuringana uria condition yao nyingi nawe ikarite so dementia ni murimu ugererekete muno factors iria cionekanaga at least igicause dementia one family family yanyu ni kuri family ri kiriganiro ni kuri family no ni kuri andu uragio gikoria ona susu ona ng'ania na mamu wao ona ni magite dementia iria ingi ni kunywa njohi na kunywa thigara na kuikara uturo careless mundu tari na activity
ĩrĩa ĩngĩkoragwo nĩ mĩrimũ associated ya meciria ta stress icio ũrona, depression na maũndũ ta macio. Nĩ kũrĩ overweight, nĩ kuonekanĩte mũndũ gũkorwo mũndũ overweight nĩ predisposaga mũndũ gũkorwo ena dementia. Age of course is a factor, na gwĩkora rĩngĩ mũndũ da exercise. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, nĩgetha ingĩona kĩũria nĩ nyendaga gũtonya thĩiniĩ nĩgetha rĩrĩ nyone kana hihi nĩ tũkũria kĩũria kĩa mũndũ ũngĩ ũgerete o njĩra ĩyo. Atĩ ta twĩre atĩrĩrĩ, in the spirit of kĩũria kĩu gũtũcokagĩria rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga we wĩ namba ĩmwe na niĩ ndĩ kĩrigia na tũthomaga hamwe nĩ cirahutania na njĩra o yothe na dementia thukuru kana kĩrathi thukuru? Normally not. Ngai nĩ mũgai, na nĩ mũgai as in andũ matihiananaga ona arĩa maciaranĩirwo. Kũrĩ andũ wonaga family, andũ a me kũrĩa igũrũ na arĩa angĩ mena gũkũ thutha as it is. So harĩ IQ kana ũgĩ wa mũndũ gũkorwo intelligent quotient ĩrĩa ĩtũmaga ũigua rĩngĩ mũndũ nĩ mũgĩ no kĩrĩ. Nĩ professor. Yes. Nake ũyũ ũngĩ nĩ kĩrĩa. Onake aremegeire standard 8, nĩ aremirwo nĩ kũhetũkĩra standard 8 na maumĩte ndemwa aciari nĩmwe makũrĩire nyũmba ĩmwe rĩ. Some of these things tũtikoragwo na clear answer for that. No tugaga kaingĩ nĩ ũrĩa Ngai distributor, tondũ inyuothe mũtingĩtuĩka professor na inyuothe mũtingĩkorwo raini ĩmwe. So what it is kaingĩ ĩdipendaga na ũrĩa ũrĩa Ngai ũgĩ ũrĩa agĩkũhete, tondũ no akume wa gĩthomo na akũhe ũyũ ũngĩ. Na funny enough on that topic, andũ aingĩ wonaga A student kaingĩ maendaga kwandĩkwo nĩ C student. You wonder why rĩu ũkajia ũkĩrigwo, no nĩ gũkĩonania atĩrĩrĩ, kaingĩ makoragwo rĩngĩ matarĩ na ĩrĩ macompensataga na kũrun the street survival. Na street survival nĩyo kũnidi especially in business. Na nĩyo kũnidi in the street business. So na kũrĩ factors ta rĩu factors imwe iria cionekanĩte na athũngũ nĩ maperfectĩtio wega mũno gũtũkĩra rĩ, nĩ atĩ nĩ kuonekanĩte especially njũgũma njega ya njega ikũrĩrwo ĩtiguo. So mũkona mũciari angĩkorwo nĩ aranyua njohi mũthee kana nyina makorwo manyua njohi, akorwo nĩ anyua thigara, akorwo ndararĩa wega, nĩ arĩ na ma stress, mwana ũcio most likely ũgĩ wake nĩ ũgathiĩ thĩ. Na nĩkĩo wonaga manjagia kũnyua supplements tene. Ũkona mũciari nĩ ona tohete nda nĩ anjirie supplement, nake mũthuri kahinda kau nake nĩ atija gũtiga maũndũ maingĩ. Wona mwana ũyũ nyina ena ndarĩ akaigwo na thayũ gũtiga gũkorwo na haro. Mwana ũyũ rĩu nĩ harĩ aciarwo rĩ, nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga nature and nurturing. Akorwo rĩngĩ nĩ ararerwo wega, mwana ũyũ nĩ ararũmĩrĩrwo nĩ mũciari, through that comprehensive kũrerwo rĩ, then wonaga mwana ũcio nĩ egũperform wega thukuru, and that makes a big difference. Okay, tũrĩ hau ndagĩtarĩ rĩ, hena mũndũ ũmwe ũratwĩrire atĩrĩrĩ, na ndĩraigua tarĩ gakĩcera tha unfortunate, atĩ me handũ makĩruta wĩra rĩ, nĩ agwĩrĩirwo nĩ kanyamũ kuma igũrũ gakĩmũringa haha mũtwe. Kamũringa haha mũtwe rĩ, aradevelop kĩriganĩro mũno. Wanyita? Aradevelop kũriganĩrwo na njĩra nene mũno. Aradevelop kĩriganĩro kĩu rĩ, athiĩ arorwo kĩongo rĩ, athimwo keragwo atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩragũthĩnia rĩ nĩ pressure. O nginyagia hĩndĩ athire thibitarĩ ũngĩona atĩrĩrĩ, pressure ĩno karĩ atĩa athiĩ thibitarĩ ũngĩ erwo rĩu ti pressure rĩ, erirwo atĩ nĩ clot thĩinĩ wa mũtwe. Arauga atĩrĩrĩ, aracokire gũcenjurĩrwo gũthĩnjwo nĩgetha arutwo clot ĩrĩa. Ũhoro wĩgiĩ thĩna thĩinĩ wa stream ya thakame rĩ, nĩ ũrĩcoka affect ũhoti wa mũndũ kũririkana kana kwaga? Very good question. Na nema. Yes. He movie njega ingĩenda yakĩtwo on basis of mũndũ wĩtagwo Muhammad Ali, na ya basĩtwo American football players, tondũ ĩyo ĩkoragwo arĩ game very rough, na mathiaga through concept ĩtagwo chronic traumatic encephalopathy. Nĩyo nĩ kuga ũngĩikara ũkĩringaringagwo mũtwe rĩ, nĩ madocumentĩte na study nĩ ciĩkĩtwo, na andũ the Americans nĩ madonĩtĩte hakiri ciao makua, igekwo na igathomwo, igekwo study ikonekana nĩ trauma nĩ affectaga hakiri.
mundu angeringwo mutwe na nikio wonaga tuturaga haha tugaga andu arĩa mena andu aya twendete itwe anduthire mekire helmet ugithie na ngari oha mucibi oko niki the reason why you see this ni tondu ni tuwi ati hakiri ingĩgũthwo hakiri nĩciendete na itiendaga gũtindĩkwo mũndũ angĩthia gũthwo mũtwe rĩ the minimal or mild form ya brain injury kana gũthũkio hakiri rĩ ĩtagwo concussion na gĩa concussion rĩ nĩanjagia gũkorwo one nĩekũriganĩrwo ona no wone rĩngĩ gũthiaga na gũkũ wone acoka na thutha nĩkĩo wonaga ona mĩbira ĩno mũndũ agũthwo mũtwe ũkona akĩamba gũ-examine na kũigwo kando no anjie gũkorwo akĩrĩo nĩ mũtwe akĩriganĩrwo akĩanjia gũkorwo agĩtahĩka na those tend to resolve on itself thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ mũndũ angĩanjia kũgĩa na kũ-bleed kũ-bleed nĩ kĩndũ kĩũru mũno na nĩ kĩndũ ũgwati mũno harĩ mũndũ na nĩcio twĩtaga intracranial bleed kuga ara bleed na kũu thĩinĩ tondũ one hakiri nĩ igĩaga na damage na ihianaga ta mũndũ ũkũgĩa na stroke na mũndũ ũyũ no anjie kũgĩa kaingĩ tũtiendaga mũndũ wa gũthwo mũtwe amba eriganĩrwo tũtiendaga nyingĩ mũndũ kana akanjia gũkorwo nĩagĩa na kĩriganĩro nĩaraira ngoro nĩararĩo nĩ mũtwe nĩaranjia gũ-converse kana nĩarerigwo kĩndũ twĩtaga change of mental status tondũ nĩ kuonania mũndũ ũcio ena bleeding na nĩkĩo mũndũ wothe wa gũthwo mũtwe no nginya onwo nĩ ndagĩtarĩ na ndagĩtarĩ most of the time ekuga reke mũndũ ũyũ ekwo mbica mbica ĩrĩa tũrikomendaga acutely nĩ nyamũ twĩtaga CT scan na CT scan on Kenya there are so many available angĩonekana nĩ a bleed no nginya athiĩ thibitarĩ akome onwo nĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo neurosurgeon arĩa mathomeire ũhoro wa tombo amenye kana one ni ku-observe anga wa bleed hanini na ndara bleed rĩ wata kuigua neurosurgeon iga nĩ tũmĩmonite nĩ tugaga nĩ kũrĩ chronic nĩ kũrĩ subacute kana acute angĩkorwo nĩ ara bleed actively rĩ then nĩ maugaga marorwo baseline neurology mekagwo test kũrorwo neurologically mũndũ ũyũ ahiana atĩa then in this case mũndũ ũkĩrĩa gwĩkwo ahota gũthiĩ either atũrwo irima mũtwe mathiĩ ma-sanction thakame ĩyo kana mamĩongenja yume kana okorwo ti ũguo ahingũrwo craniotomy mathiĩ harĩa hakiri icio irĩ harĩa arableedera athondekwo mũkiha ũrĩa ũrableed acoke acoke rĩngĩ wone nĩeka atĩa nĩatumwo now the problem is mũndũ wothe wanahingũrwo mũtwe mũndũ wothe wana bleed mũtwe mũndũ wothe wana gũthwo mũtwe ona wanagĩa infection ta iria tũtha meningitis rĩ nĩ akoragwo na ũgwati wa kĩriganĩro nĩ akoragwo na ũgwati wa kũgĩa na kũng'ang'athara in future and always gũthiĩ na mbere koguo nĩ tũmenyerere ni mĩtwe itũ nĩ tũmenyerere hakiri citũ tondũ wona hakiri mũndũ agũthwo mũtwe wahota mũndũ ũcio gũcenjia ũtũũro wake na acenjie and forever so dementia nĩ associatagwo na trauma tũrĩ o hau rĩ na anga nĩ nginyĩire ndeto nĩguo wega nĩ wega tũrĩ o hau rĩ gũtikoragwo na substitute ya kũnũrwo mũtwe mũndũ arutwo either ta clot ĩyo gũtirĩ substitute ya ndawa hihi mũndũ angĩheo ĩtwekie thakame ĩ mũtwe ĩngĩtwekia nyingĩ ũngĩ bleed makĩria tondũ waigua thakame yothe bleedire he mũkiha ũtuĩkire mũkiha watuĩka rĩ kwanja rĩu is exact opposite mũndũ wothe bleedete tuga ndakaheo ndawa igũtũma bleed na nĩkĩo tuga mũndũ angĩgĩa stroke rĩ time is a factor is essence so tuga oka thibitarĩ wambe ũhũre CT ũrore kana nĩ kũ-bleed angĩkorwo ti kũ-bleed ũcio aheagwo ndawa cia gũtwekia thakame nĩguo ahote gwĩka atĩa angĩkorwo nĩ kũ-bleed ũcio ndangĩheo ndawa to wamũhe rĩ ti ĩno ĩgũtweka ĩtwekaga ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mĩkiha ĩgaitĩka nyingĩ makĩria clot ĩrĩa ĩkeyũmba nene na rĩu ũcio no nginya kĩ so ndawa ĩrĩa less off rĩngĩ gũkĩrwo ndegũthĩnjwo rĩ nĩ kũ-observe na ĩrũmĩrĩrwo ndakae gũkorwo na more bleeding irathiĩ na mbere na no ũthiĩ ũkore rĩngĩ mũndũ ũcio harĩa bleedire rĩ nĩ mũkiha ta good example ya andũ arĩa me pressure rĩngĩ mũndũ pressure angĩrekereria nĩ kamũkiha gatwĩke rĩ nĩ gathiaga gagekĩrwo stent so to nginya hingũrwo kana to nginya ekwo maũndũ maingĩ nĩ kũ-bypass hau hara bleed no mũndũ wa bleed ndangĩheo ndawa cia gũtwekia thakame na nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ tareke tweherie ũcio ũringĩtwo na ũrĩa wĩna handũ ena mũkiha ũtumũkĩte na ũrĩa ũgĩte gĩkũmbũrũ nĩ clot tũraria ũhoro wa gĩkũmbũrũ irrespective ya ũrĩa kaigana kĩnene kanini clot nĩyo tũraria ũhoro wayo that is true ngoria atĩrĩrĩ teheria ũcio
mundu uria wagia na meciria maingi msongo wa mawazo muikaikanio wa meciria na mekuo angi na mekuo na ne makiri mundu uria wagia na thina wa meciria wa muikaikanio ri ari hatikaine erigene na mundu uria wina mathina maya ma clot hatika cia comparatively speaking uyu ni mundu wina stress for whatever loss tuge ni loss nayo uyu ri stress ciake ri ni loss ya atiriri muthuri wake ri mena ciana 4 no muthuri wake ni aracokire arauma kwao arathi gukombora na hau na rendi wanyita